Arutwo thukuru-inĩ wa imwana wa Gĩakaibe kaunti-inĩ ya Nyeri ũmũthĩ matikũhutĩkaga nĩ gĩkeno magĩcũgia ũmwe wao Derek Wanjohi ũrĩa wahotanire ihenya rĩa woko rĩa mita 10,000 kaunti-inĩ ya Mombasa thĩinĩ wa hĩtahĩtano cia mathukuru ciumia 2 thiru. Kuma mahenya-inĩ ma zonos, Wanjohi arakoretwo akĩandĩkithio ũhotani, ũndũ ũrĩa ũramũheaga ũmĩrĩru wa gũkorwo akĩiyũkia ũhotani thĩinĩ wa mahenya macio, ona thengia wake gũkorwo agĩtũngana na moritũ maingĩ gĩcũa-inĩ. Nikienda kumalizia my last lap, sami nikategwa. After kutegwa, wenye tulikuwa nao wakaniacha, kanipeka a gap of 40 meters. But I managed to kuafikia na nikapea gap. Kũringana na mwarimu mũnene thukuru-inĩ ũyũ, ũhotani wa Wanjohi ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ arutwo angĩ atĩ mũndũ no akorwo agĩkinyanĩria iroto ciake kũgerera mathako. We also wanted to motivate the other students. We know they have a lot of talents. We wanted to nurture them and make sure that we mold these young men to be great men in this country. Rĩu mwĩhoko wa Wanjohi mũnene nĩ kwandĩkithio ũhotani thĩinĩ wa mathako ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro marĩa maratanywo gũkorwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ wa Tanzania mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. I'm looking forward for nikienda ni nyingine niongeze hiyo yani reduce dakika to hit my target. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Keto Shohi wa Ithe Fethi.